anaweza kosa tena. Thutha wa onjoria wendia wa mitumba kuma mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia kuhingirwo biacara yao riu ni matariirie kigiriko kiao makiuga muturire wao urathi na mbere ukirituhaga kuona gutire na gwa kuroka o ta mutugo. Riu ithuĩ tũrĩ ahutu tukaga gũkũ gũkoma iwanja-inĩ o muthenya o harĩa twarokaga na riu mũndũ ũmwe araigua tha aratuhe mĩtu ĩyo ya kũrĩa na nĩ tũcoketie ngatho. Niĩ nĩ mĩtumba no nyende coke tondũ niĩ nguaga na mĩgogoteni ngamaingĩrĩria nguo ngamacokeria niĩ ndikoragwo njandĩkĩtwo gũkũ ũguo wa kũmaingagĩrĩria rĩrĩa rĩu matarĩ wĩra rĩ niĩ nĩ ndahũta. Nĩ ndeto icũngĩrĩirie andũ a wendi mwega kũmakuatha na njĩra ya kũmagũrĩra mĩtu ya ngima makiuga nĩ ũndũ wa kĩeha gũkorwo makĩhingĩrwo biacara yao ĩrĩa makoragwo marorete igũrũ rĩu makĩhoya thirikari ya kaunti ya Laikipia gũkorwo ĩgĩcũrania itua rĩayo nĩguo gũtigĩrĩra onjoria ya matinanyamarĩka na njĩra nene. Twaiguire makaya ma andũ a Mtumba tondũ mahingĩirwo matirahingũra mawĩra mao na mena ciana na irabatara kũrĩa tonire kĩrĩro kĩao na ndĩrarigwo thirikari ya kaunti nĩ atĩ ĩreke mateithie tondũ kuma rĩrĩa mamahingĩire matiamahire the way forward tona kũrĩa kũngĩ kwĩna mĩtaratara taũni iria ingĩ tũraigua gũtihingĩtwo no ndĩrarigwo thirikari ya kaunti nĩ atĩ arameciria. Tũkĩmona haha tondũ nĩ neighbor citũ makoretwo matakũruta wĩra tũraringwo nĩ tha na haragĩa na andũ tondũ nĩ hakiumaga mũndũ na idea haragĩa mũndũ kuma na idea arauga atĩ no tũnyitane mũndũ ona kabĩrũ kamwe ka mũtu tũgũre. Makiaria ihinda-inĩ rĩu hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio ũyũ onjoria aya nĩ maugĩte mĩtũrĩre yao nĩ ĩrĩkĩte gũthinĩkana na njĩra nene wa atĩ marahoya ũteithio na nĩ andũ marerutagĩra wĩra wao na kuona ũboco wao wa oro mũthenya. Ndereire ciana ciakwa gũkũ nginya ngakũrĩra gũkũ na rĩu ndĩrerirwo nyinũke ndirĩ na gĩa kũrĩa na ndĩ mũkũrũ ona andũ angĩ anyinyi maiyũire gũkũ Mũtumba anake na airĩtu marokire na matirĩ na gĩa kũrĩa na nĩ gũkombora makomboraga nyũmba. Oi tũrahoya thirikari ĩtũiguĩre tha ona ngabana witũ tũiguĩre tha tondũ anake aya na airĩtu aya mainũka mũciĩ mekũrĩa kĩna nyũmba nĩ cia gũkombora. Na kumana na mĩtangĩko ĩno rĩu marahoya thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩtĩkĩre kũigua kĩrĩro kĩao na ĩmetĩkĩrie kwendia indo ciao kuona marakoretwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ya thirikari ya kũhũrana na mũrimũ wa corona. Kiwango gĩa kũheo irio ithuĩ nĩ tumĩte tondũ twĩna stoko citũ na tũcihingĩire masto ũguo tũrahoya thirikari nene tũkamĩra atĩrĩrĩ na nĩ tũraigua mũnene wa bũrũri akiuga o rĩngĩ na rĩngĩ andũ marekwo marute wĩra no marekwo marute wĩra na ũrĩa kwagĩrĩire na mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire so nĩ tũrahoya thirikari nene ĩingĩrĩre kati tondũ ithuĩ nĩ tũgũkuĩra nyũmba. Handũ-inĩ ya Kameme TV Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.